kogo ne wega kuga andu arethe tukwe ihinda briefly tondu governor ima eguthie kundu ta maita meri na no wega tumuhike nigetha tutikamuige andu acio me hau o uguo mwetereire nigetha matigaikare muno. Kwa hivyo nataka nipatie mheshimiwa mutikihorera mheshimiwa rwe wa guku. Thank you muno Ruthi, karibu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩega rĩngĩ he mũtarĩ akenu mũrĩ akenu nĩ mwakena nĩ kuona gavana. Asante sana gavana, my fellow MCAs, CCs arĩa othe me gũkũ, speaker wa county assembly ya Kiambu na andũ arĩa othe tũtũmĩkagĩra. Ndĩiguire rĩu mũraugire twĩtagwo watumishi tuwaheshimia nĩguo na nĩ mũretĩkĩrire ũguo. Na ithuĩ twetĩkĩra twĩ watumishi na nĩ tũmwendete mũno, nĩkĩo tũkire mũigue tukite guku kumurehera maendeleo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Mwatũthurire tugathiĩ tuketha kanyamu na kũu tugoka tukarehe guku nĩguo. Nĩ mũtirona gavana nĩ arutĩte wĩra mwandũma thiaga kũrĩa ngera gavana. Gavana nĩ tũrenda stage. Gavana na gucokerie ngatho miaka 40 guku gwitũ Gĩthĩga tũtirĩ tuona stage. Nĩ makane maheni. Thengi mũno gavana. Andũ aya Gĩthĩga marugo na matiri mono ũguo. Tugacoka gavana nĩ aratwakĩra thoko haha mwaka uyu. Ithe hau ti hega. Mutirakena. Iki mutarahurira gavana ruhi. Haha tuikarite gavana, haha no thoko ya Gĩthĩga gukorwo. Haha ugo tukunyitana haha stage na tunyitane na thoko niguo Gĩthĩga itu ikorwo njega. Hamwe no guo gavana nĩ aratwĩkĩrĩra street lights tubara turia tuothe tutari na matawa na turekĩrwo street lights cia solar na sola igoro muno. Koguo twathi gwitu mashinani matawa mau moka tukamaroraga niguo matikairwo tondu maiyo ne tugukorwo tukiona the. Koguo gavana nĩ araturehera matawa. Ngagucokeria muno gavana ngatho guku gwitu Gĩthĩga taũni kurari na thina wa bara muno ati nginya ũgĩthi haha wabici yakwa ũraruga Maria no ũmũthĩ ũgĩthi wabici yakwa ũraigua ta wĩ bara ya rami tondu tubara tutu tuothe twa Gĩthĩga tuothe nĩtũroretwo na njĩra ya mwanya na nĩtũrarĩ na thĩna. He gabara kararĩ na haha ga thibitarĩ he mũthuri wa njĩrire gathondekirwo 1978 rĩa mũico na nĩ ũratũthondekeire. Kwa hivyo asante sana gavana, tutikwĩra thengiũ kaingĩ no nĩ tũĩ andũ a Gĩthĩga nĩ tũroraga na ritho rĩega na niĩ nyonaga twaumĩte gũkũ ũgĩthiĩ Kabete tondu nĩ tũroraga wega. Koguo asante sana gavana. Andũ aya othe mokĩte nĩ ũndũ wa ceki cia basari nĩguo. Mwena wa gĩthomo gavana nĩ ũthiĩte wega mũno. ECD ya gwitũ Maganja nĩ ndĩku nginya nĩ irathi irekĩrwo. ECD itũ ya Gĩtiha nĩ ndĩku irathi nĩ gwĩkĩrwo cirekĩrwo. Tugoka nĩ tũrathiĩ Gatitũ, ECD ya Gatitũ nĩ gwakwo mwaka ũyũ na ya Ihiga na ya Matũgũta mwaka ũcio ũngĩ twakĩingĩ ithatũ. Tũkĩrĩkia mĩaka 5 gũtirĩ cukuru tũtokorwo twaka kĩ ECD na ECD nĩ gacukuru nĩ natharĩ ya ciana. Koguo asante sana gavana, uthi na mbere ũguo na ndũkaregerie handũ, ũthiĩte wega wĩrutanĩrie biũ. Ithuĩ tũgũkorwo thutha waku na andũ aya othe a Gĩthĩga tũgagũtindĩka tondũ tũramenya nĩ ũrenda hinya mũingĩ mũno na mahoya maingĩ tani ngũhoyagĩra mũthenya tondũ ingĩenda wone ũru tondũ wona ũru andũ aitũ a Gĩthĩga nĩ mona kĩ na andũ aya nĩ andũ ega. Gavana hena andũ ngwenda ku acknowledge before tuthiĩte na mbere. He mũthenya ũmwe ndokire kũrĩ we ngĩkwĩra he ciana cia Gĩthĩga cihĩtũkĩte na ciana icio nĩ ciagĩte nginya school fees na marĩ anake atatũ mahĩtũkĩte marĩ na marks 380 and above. Ngĩũka ngĩkũrĩrĩra ta baba witũ wa kaunti na ciana icio gĩcigwĩra tha ciĩtĩtwo cukuru kũraihu mũno na cukuru ũyũ witũ wa haha Gĩthĩga high school nĩ cukuru mwega mũno. Actually Gĩthĩga high school ĩraperformete wega gũkĩra Kiambu high na gũkĩra St. Anne's. Ciana icio tũgĩcirehe gũkũ na ciana icio ndiĩ kana meho. Aciari acio ciana icio ithatũ kahaha dadi. Muthuri ũyũ arĩ muthuri wa mbere ũrĩa wandeheire kana mwanake wake na mwana wake gavana arathomera kũrĩa Gĩthĩga high. Ngwĩre ona ndururu ona thirĩ ndarĩ mbeca ciothe na hena angĩ erĩ twatwarire ciana ithatũ no hamwe noguo gavana watũnyitĩrĩire ciana 29 tugĩtwara cukuru different na ciothe gũtirĩ mũndũ wĩrĩtire. Gacokera
Endelea. Gacokia ngatho cia mwanya muno gavana tondu ciana icio ciothe utiri mwana wina thiri. Speaker gacoka gagucokeria ngatho cia mwanya. Nijui ni uriganagira kaingi. Gavana ni wendirarire kemwe waturira school fees. Muthuri witagwo Mr. Speaker. Ciana icio ciothe cigithie high school twanyitanire na speaker akigurira ciana icio ciothe mathanduku. Koguo kuma ngoro-ini yakwa speaker, asante sana. Ngai wa moyo akurathime maikarĩthĩ. Ngai wa moyo akurathime. No nawe nĩ njona wĩ wa gũkũ tondũ wĩ wa mathanja. Koguo na tũindo na kũu ũkarehera ndawa. Hena andũ metagwo liaison officers ndĩka me gũkũ arĩa makoragwo gũkũ itũ Gĩthĩga. Tũgũthiĩ ihenya tondũ nĩ ka program tight. Liaison officers eha maingĩ wa Kawambũi. Na hena ũngĩ wa kũrĩa Kamba. Maingĩ ũka haha. Gavana mwanake ũyũ no wa gũkũ Gĩthĩga. Ĩndo mũtiũĩ maingĩ. Na maingĩ nĩ arũgamaga gĩtĩ onokorwo ndakinyire baroti-inĩ. No maingĩ nĩ mũrata wakwa na nĩwe liaison officer wa gũkũ. Nĩ amũroraga wega. Ndaigua nĩ matũraga. So maingĩ gavana twarũgamaga nake no ndakinyire harĩa baroti-inĩ na thengiũ mũno gavana. Mwĩna speaker nĩ kũhe mwanake ũyũ wĩra twamũhoera wamuheire wira maingĩ uthie no thie urute wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana. Kwa acknowledge kwena municipal manager nĩ okire. Board members arĩa mekuo ukai haha tu mũwĩ bado muonekane nĩ andũ tondũ na ihenya. Bushman eko Asha Bushman hena andũ angĩ a bodi haya mutumia Nyacania rugama wono Nyacania no arugamĩrĩire mũthibari wa Gĩthũngũri. Nyacania nĩ mũmũĩ nĩokaga mũno muona Nyacania kazi kwako andũ aya nĩ marenda services ugathiĩ na kũu kĩrĩa waharahara ukarehera andũ aya. Ũũ no ũrũgamĩrĩire mũthibari takataka muona gũkũ Gĩthĩga twanengerire mũirĩtu ũrĩkũ ithe guo gavana no waheire wĩra ũyũ no ũrora maũndũ mao na tũndũ ta tũu nĩguo ngari cia mwaki cia mwahũra mũirĩtu ũyũ no ũroyaga kĩ thimũ. Koguo Nyacania andũ aya nĩ andũ aku onawe ũke warie nao. Asante sana. Hena Bushman. Nĩ Bushman haica harĩa. Bushman wa Gathangari mũthuri mwega no ũrũgamĩrĩire Gĩthĩga maũndũ ma mũthibari. Koguo nake Bushman mwamuonia mũkamũrĩa mũthibari wanyu ũreka atĩa. Ithe tũtĩerirwo mũndũ anyita itemi rĩake mũthibari witũ wagwa wa Gĩthũngũri nĩ andũ arĩkũ. Koguo kazi kwenyu. Asanteni sana. Liaison arĩa me gũkũ Liaison tuĩka nĩ arĩa marũgamĩrĩire gavana Kĩmani wa Matangi mashinani na arĩa gavana atũmaga rĩrĩa ataratuona na ihenya. Rũgamai haha kaĩ mũretigĩra kinya Ngai. Aya nĩo marũgamĩrĩire gũkũ na nĩ maretigĩra mena guoya. Rũgamai haha igũrũ. Harĩ igũrũ. Aya nĩo liaison aitũ arĩa marũgamaga gavana maingĩ no wa gũkũ Gĩthĩga na mwanake ũngĩ wĩtagwo Samido no Samido uma na Matanga. Kwa hivyo asanteni sana akihinya andũ mũno mũkamateithia. Thank you so much. Admins arĩa me gũkũ ward admins na sub county admins na chifu witũ Simon ukorwo mũkĩharĩria. Na rũgamai haha igũrũ. Aya nĩo metagwo ward admins. Aya nĩmo maũndũ mothe ma administration gũkũ gwitũ kaunti ya Gĩthũngũri. Na asanteni sana, kazi mzuri na muendelee hivyo hivyo. Thank you so much. Chifu witũ Simon na arĩa angĩ othe me gũkũ hapa.
Governor mwanake ũyũ twathomaga nake na nĩwe sub chief wa itũra ritũ rĩa kũrĩa Matũgũta, na kwa hii gũkũ gwitũ tũtirĩ cibũ na tũtirĩ assistant. Koguo mũtumia ũyũ no aratũnyitĩrĩra na umaga na kũrĩa Kamba Gathangari agoka gũkũ wĩra. Koguo no tũteithĩrĩrio na handũ hau ha cibũ tũkorwo nĩ tũkuona cibũ. Kwa hivyo asante sana Governor. Mũkageithie Governor harĩa. Andũ wendete mũno ndaria mũno tondũ ndenda kũharakisha na ihenya. He atumia makũndũmĩte ũmenye woka gũkũ Governor ndwagũ rĩa kũrĩa na rĩa kũrinda. Theitiguo koguo atumia acio meku hiũ hangĩ tũnengere Governor kĩrĩa tũranengera nĩguo tũthiĩ ihenya ihenya. Monaga Governor manjĩria nĩ kando no mwaka makũhe irigũ. Koguo ndiroria maya nĩ ma Governor Governor tumia yaku nĩ waya. Gavana witu mao endie kotarege mi mao tomogeithie na tomoberie kotarege mi mao ni morari wa mwana tio mwae gavana ore morari morari wa mwana tio mwae gavana ore morari morari wa mwana tio mwae gavana ore morari morari wa Moe Gavana remo na no gai godadaya orororo na no gai orororo na no gai orororo morari wa mwana tio moe Gavana remo morari wa mwana tio moe Gavana remo na no gai orororo na no gai orororo na no gai Thengio mũno Governor, niĩ no mũhaka ngeka ũrĩa atumia maranjĩra tondũ ndĩ mwana mwathĩki. Ahecimu arĩa othe tũgũkĩte hamwe na Governor, na before thiĩte na mbere MD witũ wa Gĩthũngũri Water, can you wave Governor mwanake waku ũka haha tumwĩtaga speaker mwanake arũgamĩte gĩtĩ gĩa speaker gwitũ Gĩthũngũ wa kũrĩa bunge kura cikĩrega kũigana no Governor akĩmũiguĩra tha maĩ manyu mothe ma Gĩthũngũri mwathiĩ etagwoka huha mũkamũkora harĩa Gĩthũngũri kũrĩa gũtarĩ maĩ nĩwe in charge wa maĩ mothe gũkũ gwitũ Gĩthũngũri. Asante sana MD. OCS witũ Madam Jane, OCS witũ Madam Jane, a minute. Madam Jane, Your Excellency, this is Madam Jane.
mutumia ni mutumia mwega muno arokire itura riri rina thina muno na aratuteithia. Asante sana madam, na mimi niko loyal. Thank you so much. MD kiuga kaundu kamwe. Thank you very much, MC Ruth, Your Excellency, our Governor. Andu agithiga na ageni itu othe aria mokite hwaini wa muthi ni ndamugeithia thini wetu muthenya muriega. Ni ndetwo Francis Kahuha na ni MD uria mweru guku Githunguri Water, na ni ngwenda kumwalika na kumwira ati andu agithiga mutigetikire kunyota.